Ahibirania 11 muhari wa 8 hau niho tukwambiriria. Na as you prepare yourself, like njuge ciugo ici na mandikaga noti mandike tondu ni gwaria ciugo ro huthu tu we ohoreire tu. Aterere admin cioneki iria ithiraga ni iria ithondeketwo kana cionetwo na basis ciorimu. Do you know how they got me? Ugikaigwa mundu wothe wiyuragaga, mundu nyuaga ndawa kue kana keita, mundu ikagia moko agatiga kwiyumia, mundu na magone kwiyumia ona gwikuritu agakua ngoro agathie, ni mundu kioneki giake kiari giake wiki. Did you hear me? Kama njuga maundu mukaga kunyita, kioneki giake kiari giake wiki. He was, the vision was for his own benefit. Na ndoro wona andu marutaga wira wa tuhu na muingine wa minoga ta andu aria mahangaga ni undu wa self gain. Gutire kindu kiuruta mundu uracaria his own interest. Cioneki ciake ni ciagaga kuhinga. Na reke inde mwire andu aitu, wenda kugia na record ihana nyimbo iria cinagwo ni Amiruge kana riria twainaga Miruge ukaigua ati wina volume 1 wina volume 2 wina taru volume ke volume 6 nyimbo cia kurwa mbere rwetagwo ki mpe mic kidogo. Volume hot ukagweta ritwa volume 1 ni kuria kanyamu, volume 2 kuguru kugondoku, volume 3 matirifu, volume 4 family riko, volume 5 siku ciugo ithatu, volume 6 mwaki tu ne nyinge, fairo cia wanga na nguo cia iraka, negera Pastor Sir James kuri andu mafereire ria mbere Kariobangi. Iyo ni feria 1, feria 2, feria 1 yale Kariobangi, feria 2 Dandora, feria 3 Wangige, feria 4 Mweki. Siraro manerera takaseti. Faded everywhere. Ginya kagia garage na matora mau. Tondu nie tani ndingeikara na haha gathiga Wangige kino. Kuu ni kuo ndona ire thino na muno. Bas. The reason why failure ciromanagirwo mothe nguhunjirie ni hindi iria thina waku wothe uri about you. Masiria maku mothe na matarania maku mothe is about you. Anake na iritu reke inde mwire kira gitumaga anake na iritu maruta wira wa tuhu, na kira gitumaga gikuyu kiuga ni kuri bia ciohe na hau nderirwo ni mami ciohe na iria ciothe mundu athokomaga atahikanitie tondu egunaga nacio. Ndahikane mami anjirire riu riganirwo tondu gwenda korwo na bia nyingi na itiru nduciekaga ona ndikomenya milioni 2 na ndiemenya cia thiku. Mami akenjira tiga mathabu mau icio ni ciohe riu ni hindi uguthoko. Andu mwerega undu mutumia ni mwega aria meha mutari. Mutumia ni mwega. Na gira gituma mutumia korwo mwega ni atuma mundu enyitie na ekinye na one kiria thukumaga. Mutumia hau ni ho wega wake munene yori. Tondu mundu angiaka nyumba ya gorofa 10 etagwo nyumba, arehe mutumia gwitagwo mucii. Uti mundu angiaka mucii. Mundu akaga mutumia okaga kuhe. Koguo riria wi mwanake wi wiki mbeca ciaku no ithire no wage kweguna hinya wa mwiri no urire the tondu kiria giothe wethaga it's all about moiritu ara matari ciana na ndira kiuga te mugatharikire guciara utari kindu athukumagira kona gacati gaka ane o ngiri ni mundu ndakiria yothe akarikana 50 magana 500 agurire Brian shati mundu ucio ndeitangaga. Giko kiaugete toto wi mwana ndonyitagia ngotho. Toto wi mwana ndonyitagia ngotho. Ngotho na ici cio hagwa guku iria ihana mathaa ici gitaga Kenyatta tanya mwira na president na guku example iria ngikuhiriria kiria kio itinyitagio tondu rona kinya mucio mwana agiguthakia no ari citua koguo cio hagwa irusi nigetha mwana ohore. Oguo ni kuga atia ingicaro muthi gwaku ohe nyama ni okuona ngietha karatathi ngae tunini ndikuria ciothe ona ukugwenda kura tutu ndatigia ta njohera na kuria atumia meragwo manyue cai ari kandari kindu nyumba gakura woi kabongiane
ti tondu ndari na nda no aririkana kana nikio tutu wi mwana ndonyitagia ngotho mundu riria agia na ndu mararira kioneki giake ona gukwenda kuaga. Cannot die. You cannot die when you have people benefiting on your vision. Somebody say amen. Nani no kanyitia ngotho tondu mundu ngishitua. That is the day you start living a useless life. Omothe rocini ngothomaga Bible kindu thaa 10 cia utuku na ndakora handu itari ndathoma na ndiu kana hinjane ni athometere ni muthomi wa Bible muno ate Jakubu akua amonirwo thikũ 77 70 days akimonirwo Misiri 7 days akimonirwo Kanani akinyo irimaine atana kinyo irimaine makinya irimaine mbere ya kumuikũrũkia they mourned 7 days. Niki because he was a reformer. He was a reformer. He was a vision carrier. Dashuka gari yako hare agenda kuingira ni urumuno gukua na ndorerero ungikona mathiko matanariro na ndemaume ko mauge kuma na thayo igutinariro no ne mutungatiri bire kuhoya o tugikura KU akoma ngoma yake hande kumago ukona kundu gutanarirwo mundu ucio ni mumonire. It is spiritual. It is biblical to be mourned. People should mourn you. Na kuringana na Churchill, mundu to Captain Otoyo Siburu ni aragituhiro tiganu wa hayati na marehemu. No kirererwo ta hayati kana kirererwo no fatane ati kuma mashaka. Ana kwenda weciragie wega muno gukirita hau ndorete wiyurie mathiko makwa no marirwo ya mangirerwo ni ya dada wiyurie uguo mangirerwo ni ciana ciakwa no irire muthuri wakwa no andirire kana ibimund kana na ciana ciaku ingikorwo ikigongana uguo ngota ta mutumia omwe wakorire na kiana menjaga irima na ukumena Nyandarua na Murang'a marima menjagwo a day Brayo no Murang'a renjagwo kiroko aikora na kiana menjaga irima kimera reitha wa Boiri amorire murenja civiti cigana makiuga 6 kimura reitha wa Boiri karikiai kaikorokia ingita icio na nemuka kiurio niki tonjigwa akarubeta gakahuhwo ri aria meirima nio makamba kuriuka mbere no yo angiriuka mbere ya tuoetwo no ekunyarira ringi murikarikie negetha karubeta kahuhwo kairaya mefiti 6 moyo ngoro ndairiria na mwathani. Is that the life you are leading? Wewe mundu waku kiumbe we mundu moru we mundu selfish we mundu self-centered self-occupied ati ukitwa ni mundu kiuria kia mbere ni ndiragunika atia ngugune nginya ene ko mundu nginya ngira mutumia to murata waku ati ndwara saruni uri ndureka nyina ruvi ndwara saruni akurie ngugunika atia ni ukonje kithia ona kone washing you wash one a blow dry gugutwarari when you kuruta kindu muthondekithio na kone nuthu kana jure wina warutwo ni ukone ndari hindi agekondo if he or she is not benefiting. I call daragunika. Ikio matangitungata Ngai to daragunika. Ndari kindu kuona kwa Ngai immediately. Muthenya ucio. Idika ndio ndirauga kana no kumurakaria ningi. Muthina mbere kurakara. Brother aromera meguku. Mathiko makuri ni amangirira. Ni Maslay queen. Tisiana si akuti mutumia. Mutigacire tutiwe maundu. Ndira miaka 30 kindu kihunjo-ini. Ni thikite andu muno. Mitha cia mathiko iria njikite ri. Ngiakinya gutigira basa murithi maira mangi mena samarute. Ni kuona andu ara dana thika mangegomana matu-ini mecirie kujokeria ngathoro magurire kia. Na kou moga muthuri ona tuthikite wega muno tumuikiria handu onake. Ogathie mathiko kona. Ithanduku ri haha, family haha, kanitha we haha. Mukaigua haria mundu auga akaringa themu
akaguthukirwo akirorwo ri ti wa tata wa mbui ti wa coco wa rigia ti wa mama mburu ti wa Mwangi witũ ukona koyo ukaroretio ngari-inĩ cia andũ a Nairobi akahingĩrwo orere kwerwo rekei rĩu tũigue rũgano rwa Mũtigairĩ o ũndũ kwerwo Mũtigairĩ Franjĩthi ũtanarĩka Franjĩthi ũkaigua harĩa Franjĩthi kona ndungata cia Nairobi cikabanaga njangiri ciena ma jeans na mariboko na macicio mairo na jiretu ciho ndungu na mibuto mitaruku guku miheu ciero ni bathi kona cia guthukira kanyamu family tona ne gugithiite korora no ri makora ai o ti family ya Njoki witu kohana ni kumarahana na andu aitu a Embu no ti wa gwitu ni arega nginya kwa muhiriga ngari-inĩ ku mugaikara utungatĩri akarũgama akauga ngĩigua mũgambo auga atĩrĩrĩ wege kuo gekere ukaigua hara ndingĩtĩkia thĩ ũkona wacacia Nairobi ngari-inĩ ĩngĩ ũgacoka harĩa hakuhĩ na ithandũkũ ũkarora mũtumia mwene mũthuri ũyũ ritho rĩhana rĩa nduthi gũthera ũguo taboda nĩ taboda atĩrĩrĩ twarie ma andũ a priesthood haha hatirĩ nduma ĩno ti nduma Mokui ũyũ nĩ mũndũ mwega. You should be mourned by your people. You should be mourned by your husband. You should be mourned by your wife. You should be. Ndukanecirie ati ni undurume ati muthuri ucio nĩ ayũmĩrĩria mũno tamenya ma tiga irima-inĩ ahanire toro nĩ hinya kungi guothe ni irima-inĩ nĩ riarĩte kuona ũguo Ngai vaina rĩ ngomeno nĩ ĩgathiĩ ũkũ gĩtarĩ na ũhoro na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũrũme angĩkũmenamena nginya ciana kana goka kũnyita ciero mathiko-inĩ ma nyina gũthi kũregera harĩ ithe gatindĩkwo ũguo songa kana mũirĩtu ũyũ. I want to tell men who are here, ikara ũndũ atĩ ũrĩa wothe wĩkaga ti ũndũ waku we mwene. I repeat again as I normally say, thĩno ndĩtũragwo mũno tũtũraga hani no hau hanini, don't infect but affect. Infect. Did you get that? Do not infect but affect. Do not infect, affect. Usiambukize lakini guza. Usiambukize lakini guza. Affect somebody's life. Don't infect. Ndogekere mundu murimu kana ngoma kana matukoya lakini guza maisha yake. Guza maisha. You live long. Na kĩndũ gĩothe wanarota guo kona ona kana gĩtigũtuĩka gĩaku no gĩkarigia gwaku. Tiga mũtathikagĩrĩria maũndũ maingĩ. Mũtigaire President His Excellency Jomo Kenyatta mũthenya ũmwe akĩrugũria mũhianano wake ũrĩa ũkoragwo harĩa nja wa KICC. Mũhianano wa Kenyatta ũcio wĩho we mwene akĩũhingũra. Speech yake ndio arakanitio nĩ kĩndare mũkenu cio kaũndũ matwaranĩte gatarĩ kega na Jaramogi Oginga Odinga. No augire atĩrĩrĩ, hata nitakapokufa mifupa yangu mimi itaendelea kutawala nchi hii. Can you imagine? Hata nitakapo mifupa yangu mimi itatawala nchi hii. Does that happen? Yes. Did that happen? I love those visions.
It's not all about today. Come on. I mean a suicidal thought. Come on. Life is not about today. No, I go the Makano Mahedamakumaka. No, I go call Dono Siana Shakuigaka. No, I go Kenya Hadono Jera Shakuiga Kenya. The Moyago Horror Mammy. Mammy Daddy Giradage. I know Mammy. I know Mokoro Kokira. I know how to cook better on America Gwana Kedu. I had call them. My mother was here for almost 46 years before me. Korea, Viete, Ni, where dark in Namaguru Market. Hakufika, Pasasa, Korea Kinyete. Muduru toka maua, Wawa Ikao, Daria Kuhiriya. Kiria kita kera na gutwarithia matatu arutite kiaraja. Aroretie muranga. Arutite kiarogo kumioni ati ni kumira. But look at you. Urianaire na nene. Ugacio crab shoulders. Na rekeite mwire. Ako kuri undu wera neirwo gukuthi munene ni crab shoulders na andu aria nene. Na nene mambagiriria kuma mundu othe ina position. Koguo ona kugeithania na muhunjia. Ni urianaire na nene. Koguo thini waire kanera imwe iria Ngai araneire nega kuheritwa wewe nario Sir James Orova no karianira na nene ni murianeire kundu thoguo atakinyire kundu nyuko atakinyire ureciria kwiyuraga muthi niki no kwirite oguo urakua ngoro niki uraikia moko niki no kwirite hau niho muico waku ti umuthi. Today is not the end. Today is not judge. Today is not the judge. Umuthi tugo shira waku uratuo. It's not your judgment today. It's not your judgment today. Neo kama kanero ocio rutumuka gatakiro. Ogirora kiro ndungimenya kihumberete kikihana oguo. Kana nduona akahoa kau gako kahana o. No rucine gaka blossom. Kahingo gakauma kindu githaka muno. Oguo naguo morning yukaga. That's how your morning comes. Omuthi niguo gwetokia ndia indo ciaku ciothe othie. No. Ne hindi ihwa ritumanite. Not a blossom in the morning. Ndiroririe Ngai atiriri. Ni mutire kaije muhunjerie kaija tuthome Bible. Ndiroririe Ngai atiriri. Rira ndararagira ndi gitaruri. Mbeca ici riu ciariko. Tondu ndirona ringi ndina matano muhuko ringi ndina ngiri. Ona ringi ngainuka nayo. Ndakinya mucingo na ngiri yo ndinetio. Uguo ngiona utanetio. Kuinenge kana kiria ugwitagio gike ni gike. Ngauma na ngiri yo kiroko ngathimanirio ngono ona ndiroetio. Ngoria Ngai atiriri hindi yo ndahutaga mafiu. Ngai ngumwira ati andu aitu na ndoyaga kaseti ngoro cia kamurigo na cia hece ngarorere atari nyuneka nguguku ngaikia muhuko ngathi ngenderia kinyuthi. Kaseti cio magaiga na ngendia 70 nigetha ndie at least. Andu aitu ngoria Ngai why niki ciariku tonda thia maguru kuma gitaro nginya town Nairobi ri ngari ciariku ici riu Ngai ahete. Then I can tell muthenya ucio ndararire muthenya ucio ndathire maguru tigwa waro wa judgment ndwaro wa judgment aca ko waro wa judgment rigu ingia kuire no to ndaragira gwitikira muthenya ucio moru onjaririe ri uria mwega okingora. Don't let the bad day talk to you. Don't gwitikiria muthenya moru ko wahunjerie mundu mwene anjike ogwo ko ni araigua ndu ta gwitikira muthenya ucio moru ko hunjerie muthenya wa kubuto wira is not your judgment today. Muthenya wa kwaga customer ti muthe dinendio na it's not your judgment today. Na gukia muthenya ungi omwe tu omwe tu hema udimere matuma mundu agetoro guthina kana matatu ungithina biu no uragwo ni toro ni matarania no ngiturwo muno na ningi ungikena muno when you are excited. Tarira nderirwo ni nguthi America. My first time nguthi America 205 utukucio ndamenya ngathi rucio ndiakomire ndakomaga ndithiko hinga maitho guo ngona America ikinjira kam baby kam yani ngona nditubara tu ngahurumuka ngaratha ndikinyari ngakinyari guku. So it was a day of excitement. Nita muthenya wa kuhika muhiki ndakomaga amenya ni rucio ngawo kuguo na white uguo ni rucio ndothe magakorwo all eyes on me. All eyes on me. That night of excitement
is the night I'm preaching to you. May God give you that night. Yago koriganeria the pain you have gone through. Holding on your vision without giving up. Without giving up your vision. Bishop T.D. Jakes said, every winner quits every day. Nakanua, koigwa negdi kwenda. Nane madegera tie garora. Wero gutire hingo tutatigaga. We pastor sao tigete maigana. On last week. Pastor Murithi utigaga ri. O kwaja Tuesday rocine. Tuesday rocine niriugaga ni ma rimwe ni nyino kaga garora gwo goria Ngai. Waragire kodua mwalimu tu. Kothomithagia syllabus itari revelation. Netari kurikira. Itondo syllabus ikiri haririe ni ministry. Mundu mwalimu ingira kirathi na ibuku. Rire ya rirathomithio cukuru ciothe. Kone CRI-ini yo, kone geography-ini yo, kone biology-ini yo. Kwa mundu akaguthomithio horo wa photosynthesis-ini yo. Hatire revelation yete mwathani we onanie photosynthesis-ini. Tina riu Ngai ngiari horo wa osmosis we ikurukia roho otire. It is written. No we ni wira. Na ni wira wa pain. Tarau ni jikaraga ogwo jikarete ogwo gona Bishop. Nyonaga thimu yandikitwo Bishop. Thomaga kuria. Mwana wakwa ni agwa na ndire nginya mbia cia tigiti wa guthi thibitari. Ndumira mana tu. Adimo weni. Gonogi. Bishop. Bana asifiwe. Ni uturutite maundu mega muno ntuhunjirie muno. Ngari yakwa ni ataho. Ngwenda WhatsApp na ngirigana riri. Yacoka badakwa shua no ngakuriha. Ngiragirite ngonogi. Bishop. Nguthikagereria radio-ini nayo wa magegania. Ciana cia kwa igere ni cingatwo cukuru. Njokerie ciana icio cukuru tu. Remo kanyita thimu ruo totio kamihinya hakuhi atukio hihinyite. It is painful. Okamihinya kahora egakana. That's the pain we go through. That's the burdens we carry. T.D. Jakes said, when you feel like quitting, he don't when you give up. He don't need your kiria wete you kia kanaga muno. No go go Jeremiah ugire. Rire ndai gwitini kutigana na horo oyo ri. Nirio wakanaga mahende-ini makwa kwa hanaga mwaki. There was fire in my bones. Koguo koigwa go kwititiwa wa mbere. Amen. Kenyana kana he mundu ndirari uri igwite tangieherera wira uria rutaga undo wothe kaga kaigwa ni ndanoga riu ona kaba njokete mucianga ni ngoinuka anga kaba ndigane na maundu tiga igagwo kothi tugatige uciache iyo niyo character ya winners. Tiakora the winners never quit. Winners quit every day, every evening. No matikwitaga in reality. Matikwitaga in reality. The more you wish to quit, the more you get energized. Say my amen. Let me come to my point. Hebrews chapter 11 verse number what? 8. Hebrews Ahibrania 11 ajili ya mwali wenyanya. Ni undu wa gwitikia ri Ibrahimu riria etirwo ni undu wa gwitikia ri ni undu wa gwitikia ri ni undu wa gwitikia ri tikira kuga ni undu wa gwitikia ri ni undu wa gwitikia ri Ibrahimu riria etirwo agitika akiuma kwao. Ibrahimu ni undu wa gwitikia riria etirwo agitika akiuma kwao. Athie kuria akaheo. Athie kuria akaheo. Tiahetwo. Oi mutithikiririe. Athie kuria akaheo. Timuhe. Kababe timuhe. Ne kuria akaheo. Ni urajigwa betiko. Ti kuria hetwo kuria. Tayo njire ni andu igana ha mangiuma kundu mathie ni undu wa kindu makaneo matariane. Kedoke in the future. Ni undu wa gwitikia tikuneo timune tiriza ni akaneo amwanyu marakua ngoro tondu tiane amwe mara commit suicide tondu tiane. No Ibrahimu aumire kwao athie kuria akaheo arumirire kiraniro tu na riko andu aria maraita Kristiano thaici no mende Ngai wao refoyo no mamuturastire foyo ate akaneo timone
amwanyu mangiaumire mena taito tene ngakuhe bururi uria gaturere Ngai ni sawa i andika Ibrahimu anja kuhu hau ito Ibrahimu murwariri eto wao watera andika Ibrahim tera taito i rehe no ngikorwo tari kutigire Sara ni sawa kuma hau ni uri tuigwa mugunda tuguthama no tutigo tutari taito no we arero thie kuria ngakuhe nguhere mbere aha agika atia thutha gutwike igai riake kuria kaheo thutha gutwike igai riake kuria kaheo thutha gutwike igai riake ndenda gukwira wewe haha na hunji aya he kindu muigeirwo thutha he kindu kianyu gi thutha gutungata Ngai is not in vain. It's not in vain. Tajirai ndimwire tigwa tuhu he kindu inyo muinaga haha he kindu mukaheo thutha Asha na security itora mutura murugamite kanitha gukore angi maikaire thi mahe kindu moigeirwo thutha atumia Dibora kunyita njuire yaku ya 2,300 uhumbire na gitambaya tondu kwina igongona tigwa tuhu he kindu kaheo thutha athuria kanitha ndimwira na mapiopio William waraho wera uria murutaga ti wa tuhu gwi kindu mukona thutha ona korwo mutikionete thaa ici he kindu mukona thutha na nie ni nyonete Ngai agika uguo aria moe ngihunjia ndekange mara moe ngihunjia mwimuto aria moe ngihunjia gitaru aria moe ngihunjia kanjeru aria moe ngihunjia na gukunjunja aria moe ngihunjia githurai Pastor Sir James nioi kuria twatunganire ndioi he kindu ngaheo thutha no kurumirira Ngai uyu he kindu ukaneo thutha na Ngai witu ndahana nyuki ona wero fuata nyuki ule asari nere mugu iyo ni umefuata at a distance otherwise nere mugu ikikuratha Mungu wetu si kama nyuki fuata yeye kirio fuata yeye ni ukona Ibrahimu agigika atia agikiuma kou atoi kuria eguthie arathie ginya ndoi kuria arathie no ni auma kou atiriri mutinyite kiugo kimwe korio ni mwarimu ukenda gutuke kawana neha ukauga nas na gucoka gutuike ni ugatuika karindu munini kuma haria mundu ugagira nas na haria atuikagira takire gukinyukia ni rugendo haya kana kara keragwo ni nyina uguga kirogio baba nehe hoka ndiara ukanjiara kuma hau na haria gagatuira nyina kari muthenya umwe katari barana ni muno igatagatini no ni undu wa witikio ni undu wa gwitikio ra wa kwereire mundu ni akinyaga kou haya tareke tuthire getha njuke haria ndirathie he handu ndirenda kuingira thomera brother ni undu wa gwitikia agikara bururi uria weraniirwo ni undu wa gwitikia agikara bururi uria weraniirwo mugeni ta ari muthamiri kuo thameire kuo agitura mahema-ini me hamwe na Isaka na Jakubu o aria mari akugairwo hamwe nake kiraniro-ini oroki kiraniro kiu ni ngwenda uke haha jana muno muthurucio murigaini hau atiriri Ibrahimu kiria giatumire agatuika strong in faith ni hindi iria kiraniro giake atire gugitua giake wiki riria vision yake yatigire gutuika yake wiki Ngai kuria andu maraigua ndiroiga ati agitura kuo mena Jakubu na Ithaka o aria matuikire akugaya kiria uyu ereirwo ukamero getuhunjie kuria gukwiraniirwo ati kwa aya ni kwa Ibrahimu na niwe warerio na mugambo no nake amenya atiriri ngothie na Jakubu ndemugaithie kiraniro nake akuwe murio ndemugaithie kiraniro rorai haha korwo Ibrahimu athire wika ni ari no hoti wa ku give up
Anyway, when you carry your own only responsibilities, you can give up so easily. Namwikiraga tumire hagari yake kuyuraga nekana kau akuite. Kai koingatwo ni muthuri na ko disown. So koingatwo ni mama muirugu ura mukuru. Na makurekio ru na waingatwo kwina ageni kwanja mbere ya andu. Kau ni kandu kaiganu gukua dawa ya mbea. Utonya githaka onyue no ari na kana. Mwana ariraga haga kaga kirigiriro. Karirikana Ngai. Rira kaigire kihinga-ine gakue karirira hau. Kira Ngai riu rora. Ucio mwana agikua. Hau niho mai maumire. Koro haga are wiki mai mau matingiaturikire. Mai mari ni undu wa mwana. He! Mutinjigua ndirauga mai mari ni undu wa mwana. Mai matiare mahaga. Etekera gukua mundu ngikioneki-ine giaku no atume mai magaturika no aguturikitharia mai ona korwo ndu mathukire tiga ko victimize andu othe ndena ka biashara ka ngirigana ingianjia no ndena 80 etha mundu wina kibao mutuke partners tia guthie wiki uyu wa kibao nena tunini ahota gukorwo ni agatuma mai maturike ahota gukorwo kunyihaine gwake ni kuo Ismaeli ndikana muranjigwa inyui. Bishop, munanisikiliza sawa sawa? Bishop. Uguo nuko nanye nginya mutumia ora ciana ciake ciatahagwo muthuri akuite. Ko itiari ho ni angiatahirwo. Korwo ciana icio itiari ho. Tondu murire mundu akagiaga na uguurio. Korwo ciana cia gutagwo itiari ho ni mama ongiathiite. Kana indo ciake no cingiathire. No tondu mutumia ndari wiki. Na mukombaniri ni amenyaga ndakombetwo niguo aya marie. Aya ni ogokua. Tone ciana ciatumite gukombwo. Jago ikaraga we wiki tika kwenda maisha mawe wiki. Even in spiritual life, walk along with somebody. Na mundu wa kuiyo ni ngoiyo tugatonga. Wakira kira ni ngoiyo. Ukarona mundu iga kidore, kimacini kia ndore hari ariri. Hari andu makiuma kanitha kire kimacini kia ndore. Oige kairetu. Cia tora tore kogwo andu makiuma kanitha makagura cia kibao, cia 10, mandukaga ngiri yaku mukiuma kanitha. Wethe kairetu iga haukaga. Tairetu tore ngo tuiyaga mundu. Tutigi urimu. Atange kiya ngiri yothe. Eko yare mwere njomo kenda ni maku na mundu taiyagwo ndatongaga tutuirio ni kuiyo. Tutuirio ni kuiyo. Betiko ithu turutaga wira na matinga. Wira go itinga ritire wira na riraire wira. Kati gunduru weko guo. Kana ngari cia kuiga kuwa mara mu muthenya mugima cokero mzee omuthe kumire. Tutire turauma haha. Ona rorie mwene we guthiite na yario ni kamujeci. Na thigari iria cia kihunguro. Tuona kandu ha kumagara kabatu cipak mzee. Ukona meke ari. Ndoerera iroro kamera. Muregira ko thigo teganiki. Ndoerera iroro ora mutheno irakiria maguru na me wira wao. Na ndungĩendia ngari na ndũngĩhinga wĩra wĩna mentality ya kũiywo. Ĩtĩkĩra kũgĩa na andũ angĩ. Tiga gũthiga gũkũ tengerete ta mũgũrũki ũkĩinũka tondũ ũngĩandĩka house girl. Ũhiũkaga ũguo kiuma ngwatanĩro. To ciana ũtigire mwana wiki tondũ ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra ndakarĩe mũno. Ciirĩtu naguo marĩaga nyona makĩrĩa kũrĩa. Ngĩandĩka mũirĩtu marĩ ũguo marĩaga. Ni ndandekire kamwe gokite goka kaigana bini ugu akiuma ku wari munene kungira ngiuga nge ndikandika arabu maguta maku are moto gwe matagari aigire dawa ya magagwa hingaga ngetia na iguru na thi maundu fani ndandekire mwiri tukina tamarendana na wasiro ngiuga ndikandika nge ni akonjia muthuri waku karo kibeti kegutha kwa ene hoya ene hau tikegutha kwa hui kagwa huya kana muthuri ireria nyama kema akuhetwo guo incorporate tareke ite mwere ka undu mundu gwetwo Naamani ahonire mago through the power ya house girl musichana wa house girl. Na hasgal ni kuona onete boss ni murwaru agakora madam akamwira madam I can see my boss esiko and kuri anyumete ni kuri mundu hona gimirimu iriko korwo ni we okiambira komoria orona ire ko ni murwaru omenyeire ko ithe wa jeri no kata yago nice no kamenya kuri angihonera
ogwo ire itari guku newe ororaga wanjeria kinyia ndwari ha tiga gutuka mundu mukigu. Come on, you don't be a fool. Kuri andu mangingira in your life matumio kahonoka. Your vision should not be all about tutiandikaga matereba ni gutonga. Hasa ngai ucio mukuhe ngari yo no itume kungi kununge gitunguru ugari goka mwana kawe gutwarithia ngari ukarihaga 10,000 ga gutwaraga gucokia 10,000 tuma kauga ngai arokurathima ti gutonga ni kugeria incorporate mundu ungi kirathimo-ini kiu. Urathambiria ngari mucini ki ti ndaugire ndithambagiria haha nginya mama ni uri gambuti ungiuma nja kiroko gwa mga mutene thoguo gambuti cia guthambia ngari na kinyatha kiho gikuru na andu nginya neighbor ni moe toti gwaku na gakonia hau nja ciro ukiinaga kuhunja ukiinaga ti mundu akari huwa wira wake ti wa ngari uria tuire arutaga na wina gakonia oya ngari mukuhei ngari ni arenda mundu ungi arire ngari iyo na ndoka woshimami one kiingira na kiuma ni maugaga rathimwo ngari igaikaikara cioneki iria ikuaga niguo ngwirire admin ikuaga ni undu wa gutuika ciaku tu ona muti utakire wetikira gutura na mathangu ukinyaga haho karekia mau magatuika thumu wamo yaba batakaruta mangi magatuika thumu itoraga erekagia muti ungikura uria waciarirwo wiki ukiumaga ukiagagariri ukimocaga na ai akirekio topurunaga miti ni urathikiriria ciro. Yes, it's not about you. It's not about you. It's not all about you. Ithe ndimuraga totoire na arata fani tonie ndire wa Nyeri makandiga makanyitana andu a Nyeri tu mama kandiga na twatinda nao na turairio nao makandiga ndugamite murango-ini wa Simba Center makanjira reke tukone wakiri tathi kuona wakiri twena kashira keho we are going to see our lawyer. Mama kandiga ngakimena thii hindi uhutite ma no roho tokonaga tuthumuni uguo muthenya omwe ndugamite uguo ndagitari karetu akingora akinjira mundu wa ngai nduke turi ranji handu katurumeka nyamu tugiciraga tukihora kona igire ithatu handu hacinagwo nyama tukiambata stairs cia cinagiro iguru gukinya uguo guikara thi ngikora ngurubu iria iharia na wakiri emetha iguru rubao-ini wakiri munene we ndi areka atia ndi araka hakahwo makiunganagia wakiri ngimera that is the lawyer wakiri hau wakitheka hai kau ukara gukura ngaturumirira we ukaweka ati gikara thi ngimera ona ni ndiagite ocira wakiri ndira mwana hana cira wako ikathe Dr. Karecio agetia wakiri witu na ithui wakiri na kijuria ni waigania ngimuracha kire wakiri ringi tugitindika wakiri gitumi gia kundiga niki kaingiria kilo cigana urehitha mundu ukaria mandathi kai mundu cio muna kangiria ki why should you be mean ukari ule watu magatumia tene marika mandrokathi mahie ciero ni thufu wa marenge tu maratherukio muri ngima na mwako na mugeni na ni andu tene ni magiithanagia mekonene no we kuo mocio ore andu akaguthukira thufu eriko akahora ruguru amagoro na akagwithia kuo riu ekage ciero guo manne thufu ni ndogo ya thufu kai mundu cio nginywa thufu oigana atia wa marenge na wekinyiria kwanja kakinya ikombe cigana na no wangima koja wale wa gutangithio karia ngikavohie ciero cionuke ukari utari na kuriuri. I love the American people. Todo mariko mao ni open. They have open kitchen. We sitting we dining ni rona riko. Ako we mukari handu kanere riko tari. Ugali kora kuria kiro murango wa cuma. Na ria ndiko no admission tari ya mukawa. Negetha andu matikarie kindu giaku.
Why should you be that mean? Why? Mutumia mwarangenirie muno mbere yakwa jamu-ini gukiura. Arona thigari ici ciheaga ngari njira. And she just stopped. Ni kwauraga. Akiuma nja agithii buti yake kihingura ngari. Akiruta iburi agitwarira muthigari. Kimura officer. Hatie bata wa urirwo wi wira-ini na ni ithuĩ ratungata. Ke iburi riri. Akimuria na mama, utangoja? Utangoja mpaka ishe nikupatie? Akimura sha. Hiyo ni yako officer. Fanya kazi. Akimura umbarikiwe sana. Imagine muthigari agikwira umbarikiwe muthigari. Kau ne kiama. Kau ne real. Kau ne kiapio. No we no kore mandu cio makiurirwo. You are mean. Ati iburi riu ni rio humburaga. Rio uhumbiraga Elvian waku na riu. Tukiheana iburi ria mwana. Uri oraurirwo haria ti mwana wa mundu okite na mbura. Ne keguo. Atherertio ne keguo hau. Mwana no waku we no we ociaraga. Today I'm teaching you something that will make you live long. That will make you live long. Tehamwe. Ibrahim agucia Isaka, amini Jakubu, nagucia Isaka, amatua agai akiria ereiro. Igai tatigai moigue tatimona ngere kwaja kuga I have a revelation kira gitumuga cione kinge pastor sa ciorere na itikone koronari ne tondo hindira we worwo ne hinya otige kuona hatire mundu ngwerite kiria wonaga. When your eyes crossed and you stopped seeing, nobody else knew what you are seeing, so that she may continue seeing for you. To have more brotherhood. Go to the moto. Where did away? What was your dream? Go to the moto. Where did it? Come on, look at me, church. Look at me. Ibrahimu ni amenyaga. Demokoro. Days are moving. My days are moving. Nageke kedo ne dere. Tathikiriria iha athuri jekogwo. Wanaume wote, wanaume fanya hivi. Nejo murathikiriria radio ine broti maguta na mugathi mukagura. No ndongira mutumia. Na ndongira your son. Na ngoro gwike ndeketie komanya, you know. No hede ndiratuika muciari muno. Ukorona mundu mena nderuta ni nyumba. I'm understanding the fun and the dynamics at the same time. Willingness yao ya kwenda kumenya. Dadi hii inafanya kwa aje? Hapa unaenda aje? Hapa ulifikiria aje? Hapa ulifanya aje? It's a little fun. Toro Biblia yugaga na kemorio ndekaga odongi o tiga urionaga ithe agika. Okay? So, athuri aige pastor Mureithi magura cia icio maguta ndangera mama nigetha mama ndakamenye ni kuri na tumia igiro na maikaire the haha mena athuri matioi athuri ao no worth what. They don't know what the what. No kore ginya mutumia oyo ndoirogo buku ya ngari iria iko tondu angimenya hari eri riria ugathi gwa cairo kokue kanyamu ina thina ni akoria ihana ndukwendaga kiro gukuite amenye. Kogwo thutha wa gukirarira muthuri athia koma bara iria icokaga mucii mutumia onaga tari iguru ria nyitana no muthuri we ni aroi kurwa bara icio na to ni aroi ni araregire gweciria riria ingire mwori no nyonetie we wiki ni wa dynamics. You are the one gwaku ni kuriego na gukanyuo no we tu oi ciama irio ringaga. Nobody else know. Urogethio kire urogethio guthwa ni ngari ukome mata wiki igiri gwaku ni gwatuika cokora ciana ciaku ni cituika cokora onaga gukua oja rwaro ndute kwaria gwaku ni kwararirwo tondu you are the only person oe ni haha hutagio gukario. Stop that life. Ni arumenderera arumejeka yoguo. Stop that life. Teach somebody else. Sonia mundu ungi ona kana mutumia waku ni moru atia nikio tangienda kumunyora wekaga
ririkana na nyina wa ciana ciaku for the sake of kids muonie for the sake of my bishop ukiri muthuri wa kwirire nyumba ena ngari ena maguta na mutumia ku ndo itwara gwatia ndangimenya ni mathukagia kiraci atumia othe mauga nimekomenya ngari mero ni uguthukia kiraci onia mundu ungi aya onia mutumia waku kuri urutaga mbeca ni undu wa ciana na riria kioneki giaku gikaingira Jakubu na kiingira Ithaka mawe ona waga kuhingirio no gikahinga ni ndiye kana ndio ndirauga umuthi am I teaching somebody Yes. am I Yes. aterere Jakubu no Ibrahimu niambieni Jakubu alikuwa nani kwa Abraham Guka. Morio amini Isakare oyo ari grad no oyo akuete Isaka wake na akuete Morio niki ta mundu mwe ni ahingurire Proverbs 13:22 na metukimene na muno Proverbs 13:22 na weke uguo na metukime ingi muthuri uyu sawa tabaya here Jakubu tutigwo na Isaka to no ugekue no ukue Isaka tu ndugathi hanene